Akiaria hĩndĩ ya mahenya ma o mweri marĩa matabanagio nĩ kĩama kĩa mahenya kaunti-inĩ ya Embu, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Stephen Njeru augĩte atĩ harĩ na bata wa gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ arĩa matũngagwo nĩ ihĩngĩca ngũrani matũũra-inĩ na ũguo kwaga gũkinyanĩria iroto ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmaga maingĩrĩre ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na waganu ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na njĩra nene. Wale vijana wamepotea kwa sababu ya kukunywa hizo pombe mbaya ni wengi sana, aswa Manyata na kwetu Embu, kwa sababu hizo pombe zinauzwa rahisi hapa kwetu, na mtu akiwa kiongozi ni ajali watu ambao wako chini yake, kwa sababu ndio watakuwa viongozi wa kesho. Lakini tukiwa wote mtu awe kama Eronde, kazi yake ni kuwa watu bandara ya kuwajenga kama vile Mheshimiwa Mkonji anajenga vijana katika mbio. Njeru nĩongereire atĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ na mĩbango ngũrani ĩrĩa nĩ hamwe na gũtabania ngucanio cia ikĩro ciothe mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte nĩguo gwethana na taranda iria igũthondeka timu ĩrĩa ĩrĩrũgamagĩrĩra kaunti ya Embu hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gĩbũrũri hamwe na kwambĩrĩria kambĩ cia athaki a ũkũrũ wa mĩaka 5 nginyagia mĩaka 20 nĩguo gũkũria ateng'eri kuma rĩrĩa marĩ na ũkũrũ wa thĩ. We shall have wale under 10, even under 5 na under 15, tuwe na camp zote from under 20, under 15, under 10, under 5. Na utakuwa na competition yetu 13th January kule golf club, na ambayo after 2 weeks tuwe na region, na tutaleta wale watoto wote pamoja ili tuanze kuidentify our talent mapema. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji arĩ na mũbango wa kwambĩka ndereti mbunge-inĩ nene ya bũrũri ya gũtigĩrĩra atĩ ambunge nĩ manyita itemi mathako-inĩ ngũrani na nĩguo mahote kũng'ethanĩra na aruna ao mabũrũri-inĩ mangĩ o ũndũ ũmwe na kuonia mbeũ njĩthĩ njĩra iria mangĩguna kĩmathako. Niko na mswada nitapeleka bunge pia hii training yetu as a Kenyan team ya bunge tuweze kuwa consistent na maneno ya training, na ningetaka kusema pale wale wenzetu wamekuwa wakitukalia ni kwamba wamekuwa wakitrain all year round, lakini in Kenya bunge hatuna ile competition intano. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Iburahĩmu.